challenge yo ya no nginya oroke o muthenya guthie gwethera andu haria urenda kumanengereria undu ucio ungi wa keri process ya mugunda ucio gathie gutuika ni ukutinangia urutire andu taitu hindi yo twambagiriria ni rikoyaga mbeca nyingi muno na ri twekorire mwaka-ini wa mbere ni twaninaga mieri 8 na mwaka tutarutire andu taitu ri tugithie mwaka wa keri ni twahotire kunyihia kahinda kau tugithie mwaka wa gatatu ri uria urathie no guthia ukigia na muscles na ri koguo miaka-ini yo ya mbere ni yari na kuginya na kuingi no ri tukiari uhoro wa miaka 4 ni ati tukihinga mwaka gutire mundu gukorwo agitundai taitu tone twahotire ku deliver timely tone twagire na muscles good hendo murathie gwetha mugunda ri nigetha mutware mugitwethera wikaro kenyuge mugitwethera niki muthia nyu mukiroraga neguo hendo mureka ndimitaga reke niki muthia mukirora nigetha mugiatiriri mugunda utungigura ri neguo tutware kwa Inoro ri Kamau na Njoroge no maugure neguo Mwangi na Kinuthia no magure Wambui na Njeri no magure niki muroraga Kamau kwa Farm Adventures ngarana ni undu wa kiuria kiu kiria turoraga ni kiria nyenda kwira mwiroreri witu akaroraga hingo ciothe kindu kiria gibata muno thiini wa ukigura wikaro kindu twitaga location location ni kindu kina bata muno na ithui ni twamba kuyuria atiriri tondu ni turarehe andu guku ri ithui no tuikare ithui no turime ithui no tuigithie irad banking koguo kindu kia mbere njiraga mwiroreri wakwa location iyo yagirirwo gugutongoria no kirora location ni ukarora maundu maria thirikari ni kibangite kana ni kiikite hindi iyo na nikio hindi ro kuigwa mundu akigweta horo wa thukuru akagweta horo wa thibitari akagweta horo wa thitima na mai maundu mau magwetagwo tondu maciriaga development na nikio weragwo location ni ya bata muno na nikio guthie site visit we muigithia ni undu ufati ukoragwo we kipaumbere koguo location undu ucio ungi wa kere affordability tondu ndona ni hega ri na ni hangenia ri no ndi hahote kana I afford the place riu ni ingigicokeria ri my sister kana my brother uria we haria mwena wa Kayole no ri ungi na kuria Hurumari no ahote no afford ndarora ndona maundu mau ndecokeria ndauga iri ngagithie na mbere ngagura tondu wa mbere ni njambire ndeka due diligence ndamenya kanyamu kau ni kega wa keri ndacoka ndamenya haha ndamurehe okorwo arenda gwika land banking handu haha ni he kumucokeria kanyamu to tiguteate ni kuigithia koguo location is very important na affordability nayo ni kindu kia bata muno to ni gukuhotithia kugia kanyamu we withi fio no ria wiguru muno haya CSR ni riku mwekete kwa ihinda riu CSR kwa ihinda riu ni tukoretwo muraini wa mbere gwika iria twitaga giving back to the community na ni twiraga kuga haha Joy Children's Home tware nao kuria tugi celebrate miaka 4 gukora kuona ciana iria tukoretwo ga video gaitu gwicira ne gathakire kuona ciana iria tukoretwo tugi support guthoma thiini wa Children's Home yo make sure andu acio gutirahutwo na undu ucio tugaga atiriri hindi ya tungihota ni njugaga teithio mwe tiga kumaka kanegi atia we wateithio mwe bana Kamau ri tiga kumaka ni undu wa andu acio angi riu ithu twathire hau Joy Children's Home na tukahota go support ciana icio tuka make sure ni irathoma na ni kurare yo kundu kuu koguo na njira nguhi ithu undu uria tukorwo twikiriire ni go support Children's Home yo itagwo Joy Children's Home haria Kahawa West. Good. Thank you muno Farm Adventures Limited. Omuthe mwiko omuthe muratwenderia ko murendi atia na niki no gitutwaraga ku ri turirikanie namba ya thimu tondu he mundu ni hindi ahingurira TV yake neguo ni wega ni undu wa kiuria kiu ithui tukure Farm Adventures ni ngugite namba itu ikoragwo 0704 000 333 na ukimithoma onyitithanitie ni 0704 000 ungihura namba yo hena andu magwetereire haria Ruiru haria mwena wa Thika ku ne kuo tukorwo na physical office to ni wega ninge muno kamenya haria andu makoragwo ndugagikorere office iria twitaga briefcase twi kuria mwena wa Makutano muthenya wa muthi na ndiramenya mwaka ni guthira urathira na riu mwaka ugithiraga ni ndiramenya hena matanya twari na mo January na hena matanya turiona gwa kahinda gaka na ni menyaga undu umwe ati nigetha matanya mau mahinge mafataraga hatua irio kuya muthenya wa umuthi kana decision
we ikinya rimwe nigetha uhingie itanya riaku na thiini wa maundu mau mothe ni njui kwigirira na handu either ha wikaro kana ha kuigithia ni undu umwe wandikite list-ini iyo twina kuria makutano twina mugunda mwega muno turawita Furaha Gardens makutano mugunda witu wi haria makutano ni ha ugiuma ni ndauma Ruiru ngikinya makutano huthira ndagika 45 45 minutes only na andu aria tugagitwara ni makona nikuo guku pareria uguo urone gia kuri hena tari roundabout kinene kiria kiragutwara mwena wa Meru ugatiga guthii na Nyeri riu hau roundabout ini kiu tikihanaga turenda kurora na Meru mwena wa Embu iyo niyo itagwo makutano hau ga center kau hau ona roundabout kiu na mugunda witu ni taguo ucio urona wina green ni thaka uguo muno na ni encourage andu tari uguo kuraura okorwo ni turakwira no kuri muori uke wone kana green iyo ri kana niguo no uhande kanyamu twakwira ni kuraikarwo ri nyumba ta icio urona igithii na mbere hau TV-ini ri unjire kana ni ugucikora kundu kou koguo Furaha Gardens makutano ni mugunda mweru fio na turakwira ni kilomita it's just 1.8 km kuma hau roundabout-ini kiuona ukinya hau mugunda 1.8 km na ni exactly ukoroguo dikero 1.8 ucoke ukore ni 10 kana ni 18 na ni bara guthie na speed ya ngwite koguo hena kabara uraingira nako gatiri no gathondeke ndirakwira uthie na speed ya 8 kuringana na ngari yaku mugunda ucio ni mugunda mwega muno na turauga tuthiete Christmas na tuga wari na itanya ria kugia kanyamu broti icio ti nyingi ni broti nini muno ni broti 20 only so we just need 20 clients muthenya wa umuthi na ni njoi ni mahura na njira nene uge urenda Furaha Gardens makutano na umuthi tondu wa ni turathi gukungwira Christmas na turamenya andu ni meharirie guthie gukungwira thiukenerere Christmas yaku inyiteire na bei nini muno umuthi ya 480 muthenya wa umuthi tukumanengere na 480 mugunda ucio thio kore mugunda tuirigite wina nginya gate turawita Furaha Gardens makutano na ni 50 by 100 na twakwira kuma hau makutano ni handu ungithie urithia wenda gugitembe ugithie maguru ukinyaga center-ini mundu wothe urenda brand banking ni kuga urenda kuoya wigirire mbeca ciaku iciare handu ho itware bengi ukorere no kuruzira value ciathie mugunda-ini itikuharuruka no ciambatire koguo makutano Gardens turamita Furaha Gardens makutano na tugakorwo tukimiruguria muthenya wa rucio na ndiramenya to kuruguria ni kuruguria na gukanina tuthie project ile 480,000 kila kitu 480,000 inclusive of title deed hurathi mu 0704 000 disavithia tito ingeno wegwa neto proti 20 githia gaku ona no utwarwo umuthi uyu thaisi turaria no hure ugereke ndengerio thie nyone na uconfirm cigo icio turaria haha na thitima indo iria ndirabatara ciothe ci hau mugunda ucio ni tugaga atiriri gwitu buy and build thie gure umuthi wajie gwaka rucio mother title hau ndivitie office copy ya title uthie wike search yaku to ni twiraga mundu no wega itia title thie wike search thie confirm horo cio twakwira niguo na wona niguo ri ndukio gure umuthi na rucio wanjiririe etandara atiriri tondu we ni wekite reke hindi wathi ya kuona mugunda uyu ingika atia naguo ndagura Farmhold Ventures ndirerire andu no wega tari njugire gukiura ugathi ukona no thia kuona mugunda nigetha umenye riri topography kana tiri ucio ni uriku tondu ndigakwire ni ukurima ucoke ukore tari kurite na mugunda ucio na ndumerete nginya ria igutire kindu kironeka ikimera mugunda ucio ni mugunda munoru tondu no urime indo iria ciothe turimaga mwena uria wa makutano kwi nyanya kwi indo bebe cikiri kuo no riu thiko ici ni ndieni garejaga andu muno marime bebe unless urarima ya silage tondu yo ni teithagia muno no bebe warima thiini wa 50 by 100 ndigukuhe mbeca uria ungihanda kindu kingi ta ngwaci riu nie kiria ngiuretwo ngika campaign mwena uria wa kuria na ndirakwira ndiranyitithaniria andu a Zuri Garden kuria kiria ngoretwo ngira andu meke ni arime ngwaci portion ni ya 50 by 100 na riruta mbeca
nyingi gukira mundu handite mbembe thiini wa Havaneka nema tondu ngwaci thiini wa mieri 3 ni nyumiru na demand yayo ikoretwo iguru mundu wi kuri America mundu wi Ruraya angigura ahitha $2 twake guku ni faida kana ni hathara kwanja gwa kahinda gaka mundu wothe wi nja wa bururi mundu wothe huthiraga $. This is their time to invest back home. Yes. Tondu wa uria ndora uraigwe thiete unge Google gukorera uga no 152 no ugithii bengi guthii ukore 155 ginya 157 na reke ngwire ndora uguo irabatira ni ciringi itu irahinyiririka na ni kuga ri mundu wina kuria ena advantage na nikio indo iria turagura goka gigoka igakorwo na goro tondu ciringi itu ni hinyiririe no iria yao igakorwo ni iragia mayo ina hinya riu hindi yo ciringi yao ina hinya ri ni ra imagine mugunda uyu wa 480 ni kindu $3,000 by the way ugona ni $3,000 na taigana rimwe uguo ekorerere ena project very prime na price iyo na turauga atiriri tutigutura uguo ciringi ndi kuhinyiririo wakahinda kanene you take advantage to no to ko overcome no amahe mwihoko na wamera ni kuragira gukwagira ndi muigua urarutanirio na kiria no ni gugucoka go stabilize no kanya karia gegukorwo ho tha ici ri ni kahota kwehera koguo mundu wi nja wa bururi take advantage of this kahinda gaka gaciringi uraigua gatire kawega invest na Farmhold Ventures Limited tuhurire thimu yo 0704 00033 wewe na mwana we na kuja urahuthira $, kana ukahuthira pound mu encourage umbire ni kahinda riu gaka ga ku invest back home. Furaha Gardens kuria makutano 480 size ni 50 by 100 atire beca ingi ugetio ni Farmhold Ventures Limited wari haicio ni uguo weterere taito yako ndenda tuharuruke ginya Malindi tuguthii atia Malindi kuma Nairobi tuthi na bathi kana na ndege ndeciria tuthii na bathi ni undu wa gitumi kimwe ni tuga ni peak season ni thaici andu marathie riu kuhuruka Malindi kuhuruka kuria Mombatha riu ndirenda mweri 15 tukorwo kuria Malindi nigetha andu merorere uria tutinda tukimera neguo na riu twathie na bathi andu mathiaga Friday makarara magithie Saturday mugakinya muthenya mugima twerorera mugunda rucini muthenya mugima andu mahane tari tua makirehirwo nigetha ona at least mundu akigia na kuenjoy ka thigino gake kidogo no invest na no ahota ona kurest na kuenjoy na ungigakorwo ri free nie garana gaukua gutware oku nigetha maundu matugaga wone umone na maitho riu koguo nderera andu atiriri twina mugunda wi faraini ino twitaga Lamu Malindi Lamu highway along that highway ne fara busy muno ne fara yo erona niyo haria he kiganda ki hau gitagwo gia cancel tuhuthira kiu tondu gutire mundu utahuthira nyumba sube wa cancel na ndacokire kuria rise ngimenya ona tikio kinene muno theini wa iganda cia sube iganda sube wothe tuhuthiraga umite mwena uria wa Malindi hatire iria-ini ritu haria haumaga cumbi ni mwena wa Malindi na andu no komeciragia uma kundu guothe mwena ucio wa Malindi ho gukora iganda ciothe iganda 5 cia cumbi riu giki gia consult nikio tung'ethanirite hau kiganda kiu urona kiri mwena uyu ungi just 100 meters hau hena go down urona mugunda witu wi thutha wa go down iyo hau urona andu ni mugunda muthaka muno turari kuora 2 weeks ago na riu turera tutware andu mweri ucio regua 15 tuthie tumonie hau mugunda ucio turengete icunji cia 50 by 100 tondu hau ni hakuru hau hatiri ati wetereire uri ona ka ni kuona andu turengete 50 by 100 na hau turahendia na 200 50 by 100 ucoke wogoke hau mbere hanini kuma hau ni ta kilomita imwe wingire 500 meters kuma tamak twakurengera quarters cia 150 quarter ni 50 by 100 digire nyitithanie na turakwira atiriri okorwo ni wendaga kuiga thukuru tondu gukura kundu kuria no uhote kunyitithania kana wambiririe cukuru nyingi ici wona guku aria me migunda minene magurite tene gutire mundu unginjira ni arenda kuiga thukuru Nairobi tha ici one handu angigura ikaigire tire ko no agurire billion no agurire billions of money so kuria mwena wa Malindi twiraga andu maigire deposit ya 25,000 nigetha nyingi tutigagikuye andu matarathie kugura migunda na deposit ino ya 25 ikoragwo mbeca iria cituikaga cia plot yaku koguo we wathie gwa gukenia this the money will be allocated
plot-inĩ yaku ti gũkũrĩhia twakũrĩhia fair ũgũtwara nĩ free no yo nĩ commitment ya gũkĩonania tutinatwara jokers koguo ũngĩhũra 0704 00033 uga nĩ ũrenda gũgakorwo trip-inĩ ya gũthiĩ Malindi mweri 15 na tũrauga nĩ trip njega tondũ wathiĩ nĩ ũkũgĩa na kanya ona ga kiuma gũkũ Kĩmenyo na Malindi kũrĩ na maũndũ mega mara happen na kwĩna business opportunities ũngĩona hĩndĩ ĩyo thiĩte kũgũra twĩraga andũ mahingũre maitho wathiĩ nĩ ũkũthiĩ wone opportunities ingĩ ũgũthiĩte ũgũre mũgũnda no wone angona no njekage ũndũ ũngĩ na gũkũ na weherere tutige kũhinya na gũkũ Nairobi Gĩkũyũ kiugaga kumagara nĩ kũhĩga hihi njĩra mũkoragwo nacio Martin Kamau kũrĩa gwa Farmwood Ventures Limited cia ũrĩa ingĩhota kũrĩha mbeca icio kahora tondũ rĩrĩ no ngorwo niĩ ndĩ wa kĩbarũa nĩguo ndĩagwo o mũthenya rĩngĩ nĩ nyona ngiri yakwa kana ngiri na matano nĩguo no ndĩ committee njuge atĩrĩrĩ o mũthenya niĩ no njikagĩrie Farmwood Ventures Limited ciringi 500 nĩguo tondũ nacio kũiga rĩ gũkũthia gwoko ndũngĩ ũkaruta ngĩrĩhwo ngaikia 5 kwanyu nĩ mũrĩ njĩra ta icio nĩgetha na nĩ hũthahũthĩrwo na hata gũkagĩa kĩndũ nĩ tũrĩ njĩra ta icio na kwĩ andũ twĩraga gũteithia hau na ngiuga gũteithia nĩ kũmaanisha tũkĩmateithia na njĩra ĩno mahotaga kũrĩizi ingĩ marĩcagi 400 ciringi 400 ti 400,000 rĩu tũkĩmera ũrĩa tũgwĩka nĩ agaikia 400 agaikio mũthenya maikirie kĩndũ mĩeri 6 ciakinya mbeca cikũheo ga plot agoka akarokĩtĩrwo plot tioke rĩu ndegũka na 400 ũmũthĩ anjĩre nĩndĩracagũra plot ĩno ya Makutano aekĩre mbeca kahinda karĩa tũkũiguithania nake ciakinya cia deposit arokĩtĩrwo plot kumania na hau arĩkie kũrĩha plot yake na ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ twĩkĩte ũguo mũndũ agacoka akarĩha mũthenya Saturday akagĩra rĩthiti tondũ nĩ wega ũgĩkorwo na document ũkarĩha ũkoya rĩthiti na nĩtũmeraga ndũgetigĩrĩre hanene hũra namba ĩno ya 0704 00033 na nĩgetha ona wĩrwo mĩbango na mĩtaratara ĩngĩ ona nĩtugaga tarĩ gũkũ tũrathiĩ Malindi ũyũ arahota kũrĩha ngiri 25 he ũngĩhota kũrĩha ciothe na mũthenya ũcio wa mweri 15 tũgakorwo tũkĩheana title cia project tũngĩ twĩ hau mbere twa Malindi tũkamahera kũu rĩu koguo nĩ tũgakorwo na event nene kũu na project citũ ciothe nĩ ikoragwo na title deed tũrari ũhoro wa mweri 15 December rĩu ũrĩa ũgakorwo rũtha rĩu we ngagũtwara kũu wĩrorere ũhoro ũcio nĩgetha ona tũgoka haha tondũ tũtiratiga gũka ũhoro ũcio ũgagĩkoragwo nawe nĩ ũraigua nĩ ũhoro wĩna kĩrĩa ya Malindi mũramĩta atĩa tondũ ya Makutano mwamĩta Furaha Gardens ya Malindi ĩretwo atĩa Malindi tũmĩtaga Baraka Gardens na nĩ makuota Baraka Gardens makuota 150 inclusive of title deeds yes haya he hangĩ mũtigĩtie kanyamũ nĩ tũtigĩtie Joska twĩna broti tũtiagĩte broti 4-5 kamũgũnda karĩa twĩrĩga gũkahana tũgatangatha harĩa mwena wa Joska twĩna broti ũngĩnyita bara ya Kangundo Road tukire mwiroreri witu Joska nĩ along Kangundo Road na nĩ bara ĩkoretwo ĩna ũngĩgungo Kangundo Road kĩrĩa kiumĩraga mũno ngwĩciria nĩ plots tondũ nakuo kũu nĩ kũrengetwo biũ na njĩra nene na andũ makahota gũikara kũu koguo andũ aingĩ mararuta wĩra Nairobi okorwo ndaraikara Mombasa Road araikara Kangundo Road na nĩkĩo gũkorera Joska nĩ thiĩte na njĩra nene mũno na rĩu kũrĩa Joska tũkũnengagĩrĩria na bei njega mũno ya 690 na tugaga nĩ just 2.8 kilometers from Tarmac no ũndũ ũrĩa interesting nĩ atĩ kũu guothe nĩ mĩciĩ nĩ gwake ũrahetũka kũndũ kwĩna andũ na rĩu koguo ũngĩhũra thimũ ya 0704 uge we nĩ ũkwendaga project gaitũ ka Joska getagwo Fadhili nĩ ũkwenderio na bei ya 690 inclusive of title deeds na Joska ĩkũrĩa mwena wa Machakos County wanyita bara ĩno ya gũthiĩ Kangundo nĩ ga center karĩa ũhetũka ũkinyaga wauma Tala kuma Nairobi gũkinya hau stage tũmĩtaga stage 46 koguo kuma Nairobi CBD it is just 46 kilometers ukinye harĩa ũkũingĩra stage ĩyo ĩtagwo 46 ukinye harĩa mũgũnda ũrĩ na nĩ handũ hakuhĩ mũno akĩrĩ kuma Nairobi gũthiĩ Thika
no icirie Thika na Nairobi nĩ hakuhĩ tondũ nĩ gwakirwo guothe. Okay, good. Ona kuu no gũgakwo. Nĩ gwake. Actually no gwakũra na nĩ gũkũru. Nĩma. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Mũgũnda ũngerekana percentage igana atĩa? Kuma mũndũ agũra nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũgũra aige nĩ ũndũ wa matukũ maroka. Tarĩu ũngĩrora nĩ kũrĩ treasury bonds, treasury bills, nyamũ ingĩ ndĩaragwo nĩ mũndũ atenjeke atĩ ndĩramwĩra icio iticokagia ta mũgũnda. Nĩguo. Ta tũtare hau. Kenjugia atĩrĩrĩ, mũgũnda no kĩo kĩndũ kĩrĩa niĩ ngĩaria ũhoro wakĩo gĩta affectagwo mũno nĩ rĩrĩ, nĩ economy. Tondũ indo ici ciothe ingĩtũgũraga rĩ, tarĩu ũngĩrora NSC nĩ ũkorora hena andũ aingĩ mũno, hena ingĩ nginya ipurĩte. Nĩ tondũ wa economy ũrĩa rĩhana. Ũngĩcoka ũcũthĩrĩrie nginya nyamũ ingĩ twĩra cia kambuni ĩngĩ ndiũke mũgweta tũragũra cirendagio hĩndĩ ĩngĩ ciringi 27 icikaharũrũka igoka 13. No niĩ mũgũnda ũrĩa ndagũrire 2013 300,000 ndũrĩ kĩndũ kĩu affectĩte kuma hĩndĩ ĩyo. Ti thirikari gũcenjania kana season ĩgũgoka ng'aragu kana kĩ. Tondũ andũ hĩndĩ ya covid maugaga atĩrĩrĩ, reke rĩu tuone mĩgũnda ĩno ũrĩa ĩkũgwa. Ndĩagũire ona nĩguo twanoticirie atĩrĩrĩ nĩ yambatĩra mũno tondũ andũ nĩ mona gũkorwo na wĩikaro nĩ ũndũ wa bata. No ũrutĩre wĩra mũciĩ. Koguo ũgũkorera mũgũnda no ũhe gĩcunjĩ gĩa 10 kana 20 kũringana na ũrĩa njugire rita rĩa mbere. Location. Na ũngĩthiĩ wamba warora handũ na nĩ hotaga kũmenya ũkamenya thutha wa mĩaka 3. Tondũ ningĩ ũndũ ũrĩa njugaga mwega wa kũigithia na mũgũnda nĩ long term. Waigithia tiga kũigithia mũgũnda wendie na mwaka ũmwe. Mũgũnda nĩ ũkũhea kĩndũ twĩtaga collateral. No ũkorwo na mbeca icio tũreta bonds na ndũ. No hĩndĩ ũngĩnyitwo nĩ ka emergency karabatara kĩndũ bengi ũthiĩ ũcurie. Ndũngĩmatwarĩra karĩthiti. Aca. No title deed ĩrĩa tũgũkũhe legal document. Kanyamũ kau nĩ ũgũthiĩ ũtware na nĩ wĩtikũmane wamane makũnyitĩre wona mbeca ũrĩhe ũgĩre. Koguo okorwo he kĩndũ gĩciaraga na njĩra njega ũtarabatara ũkome ũkĩmakaga no mũgũnda. Na ndiũ kana he mũndũ ũngĩ prove wrong point ĩyo tondũ mũgũnda tũga atĩrĩrĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũtarongerera. Nĩguo. O ũrĩa tũgire mũndũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima kũringana na andũ arĩa twĩ bilioni cigana o mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na ĩka 6 tutirongerera ũngĩkĩgayania tuge ithuothe tũgayanio ikware. Mũndũ agaĩrwo handũ hake. No indo ici ingĩ tondũ tũraikara tũgĩtuĩkaga innovative nĩkĩo ũkoragĩrĩra kĩna kĩraumaga ũũ no nĩ hokire kĩgĩa kĩhũrĩrĩra na mbeca iria ũregereire nĩ ũgwĩka atĩrĩ nĩ ciacoka thĩ. Haya, good. He mũndũ ũrenda tũcokere ũhoro wa Furaha Gardens Makutano ndonandĩka message haha arauga atĩ ona no ende kuona video rĩngĩ one mũthungũko ũcio wa ya gũthiĩ Meru. Furaha Gardens Makutano ũcokerere na maũndũ marĩ ũkwenda amenye Bona Kamau. Furaha Gardens Makutano toga hau interchange iyo ya gũthiĩ Meru nĩ hau wona roundabout kĩu kĩnene kĩraturwo. Icio iragera rungu nĩcio irathiĩ Nyeri, no icio iragera igũrũ nĩcio iragũtwara kũrĩa mwena wa Embu na Mwea. Ũkore mũgũnda ũcio witũ tũreta Furaha Gardens na toga just 20 plots na twakwĩra tũrakwenderia na 480 inclusive of title deeds na toga atĩrĩrĩ waingĩra njĩra ya gũthiĩ na Embu rami ũgũthiĩ rami mita 800 ũingĩre kilomita 1 ũkinye harĩa mũgũnda-inĩ witũ ũkore mũgũnda ũcio tũreta Furaha Gardens Makutano. Na twakwĩra mũgũnda ũcio nĩ tũirigĩire na kwĩna neighbors me kũu na nĩ ũgũkorwo ũguo na nĩ ũkuona harĩa ũrĩ ona mbura ĩngĩkorwo yurĩte atĩa ũraingĩra ũgũkiuraga tondũ nĩ accessible wega mũno nĩ ũndũ wa drainage na andũ gĩtũmi kĩa andũ gũthiĩ kuona gũkiuraga wa mbere njugire nĩ getha ũmenye topography ya tĩri ũcio hana atĩa nderwo no nĩme tĩri ũcio hana atĩa nderwo no njake. Koguo kũringana na need yaku rĩ thiĩ ũmenye nayo drainage hana atĩa maĩ kwaura rĩ nĩ kwaraha mararaha tũgeterera maniario. Good. Kĩũria kĩa mũico nĩgetha uge ũhoro no tũririkanie namba cia thimũ Bwana Martin Kamau wa Farmhold Ventures Limited kũrĩa ũkũria atĩrĩrĩ na kĩhota kũingĩra ciugo cia gĩthũngũ nĩkĩ kĩmũmotivateaga kũrĩa kwa Farmhold Ventures Limited rĩrĩa mwĩthũgũrĩ-inĩ ĩno ya mĩgũnda mũmotivatagwo nĩkĩ. Number 2 ũnyitithanie na tofauti yanyu na acio angĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ Ruiru endia mĩgũnda nĩ aingĩ mũno Thika nĩ aingĩ Nyeri nĩ aingĩ na Ikuru nĩ aingĩ nĩkĩ tũma inyuĩ stand out muoneke ĩyo
ni farm na ni kuo ndathie na ndikohengeshwo nima kiria gitu motivate godo wa mbere twambiriirie kambuni tuli andu eri undu wa mbere kiria gitu motivate ni kuma andu eri tugekora twandikite andu 30 ukona wa mbere ni twagika kindu gitagwo job creation wa keri ni kwenderia andu kindu na ukaga mundu ukureria ati mundu ucio yuma hau akiaragia kirathimo tondu hena undu wa muhingiria tondu ndaugire mugunda ni ibataro, it's a need. Hena mundu utangiehera kibindi-ini giki kia wonjoria tondu ni arabatara ngundu na riu kiria tweheririe ni guoya niguo tumaga andu othe maigue ndiguthie haria tondu ndiretigira na reke ngwire guoya ni iherithia na riu nikio tugeretie kwenderia andu mugunda na waragania na tugagwita tugakwira ithuĩ tutirashy off kurorwo na tugakwira ukawone office ukawone migunda eno turakwira tugagutwara nigetha weyo nayo utuike satisfied tugathie na mbere tugakunengereria iyo legal document iyo tureta title deed warikia kuriha to tari ucihurite office na no thaithe client aitu aria marikitie kuriha we have more than 2000 title deeds ciiko ni marikirie kuriha no maigua tu cikoragwo ku makaiganira no njire mundu no wega umigire uikare nayo mucii koguo kiria gitu motivataga ni kuona hena andu o rucini mararoka ku nigetha mahingie dream yao ya kugia na mucii home ownership undu uria wa bata muno undu uria ona thirikari uigua ni nyitete na njira nene ukamenya ati mahena mundu urateithia agie na mucii na wikaro ehere stress ya gukomba agie na kanyamu karia turauga land banking akanyitaga title deed gake agaikara na komucii atari na haho that sets us apart. Yes 0704 000 333 ngihura na mbeo andu aria mekuria Ruiru na Thika 0704 000 333 nimekwaraniria nawe me nyumba-ini iriku Doctors Plaza kuria ni Ruiru ndani na Thika ni Maisha Height. Thika ni haria ukiingira Thika au magatitu nyumba hau ina icio wega na haha Ruiru ni Ruiru ndani tukang'ethanira na Cooperative Bank hau ni uguka no tungatirwo ni andu akuria gwitu Ruiru ndani na ngwire mwaka ni guthira urathira ndukareke winikirire utekite undu na ndakwira guoya tukirikireria ne njoi tu haku kurikiriria ona twendagika-ini ciene mathayo 25 hindi ya Jesu aheire nire ngerekano ya mundu aumagarire agitigira andu ake acitaga ndungata ciake taranda moithano uria ungi 3 uria ungi 2 andu ni moi hau haha kianda ri uyu wathikire ni hari waugire wende kuonjorithia akimithika oka gwetio ni mwathi wayo ri akiuga ni ndetigirire icio nicio ciugo iria Bible yayo yugaga ndetigirire ngihitha tukite Farmhood Ventures Limited tukwire utige guoya uke gwe Farmhood Ventures Limited wigithie erirwo atiriri atunyirwo na akirwo ciugo njuru ugithoma Mathayo 25 agikio na kou agicoka u ari na nyingiri ikinyitwo ikiongererwo riu ndingienda hakorwo atiriri to ni gaterendi nyonaga o aria menacio no mathia na mbere na kugia uri otari akagia na guoya na ndareciria no anjiririe ikinya ria ku invest. Farmhood Ventures Limited twe hau tweherie guoya ucio wothe hura thimu yo 0704 000 333 wanjiririe thabari yaku ya kwigira muicii uikaro na kanyamu. Asante sana, karibu sana. Thank you. This is $500,000 and you are our lucky winner of last week. So umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa.